ngukise ndaigua kamuruke mundu wa kuranda gitukaga wa ndugu nikiugo ndirakuyira na ndungimenya anie na kweli wendo ni umaga koraihu na mwana wakwa ni wagathoni nyita wega na ta muciari ndire hindi ingĩ Hello Hello Hey my dear My dear shadow Uraira gore moge muno riria utoenia Athie thibitari kona tata wanyue mũrwaru acoka ndona wayona ngari mũmunyandeo Sake muthuri gatungu muno ngirũta nyũngũ Oiye mũciĩ wĩinũkaga mũgwanja ũrĩ mũrĩu na ndũrĩthoni ũkĩgaikĩtie kazini yaku ũrititĩire mũrata wakwa tũrĩithagia andũ mũthenya ũcio noguo nagoteire wakorwo ndũĩ mama ũkanaka Soka nona wayona kari mumunya devo Seke muthuri gatungu muno kirota nyungu Oiye muciĩ wainũkaga mũgwanja ũrĩ mũrĩu na ndũrĩthoni ũkĩgaikĩtie kazini yaku ũrititĩire mũrata wakwa tũrĩithagia andũ mũthenya ũcio noguo ndagoteire wakorwo ndũĩ mama Oiye kumarĩrĩa wagĩire mĩhang'o ya mawikendi Macini ciakwa ingiuma Nairobi gĩkinya Mĩrũ Nĩndamenyire mũrata wakwa ngiumĩte ndegwa Niĩ ngĩthama marema acanagĩra
gote kanina na mami wa baba Wone to magandi Wene mondo koko veno Gena gatondo ne wato mireni geto baba Gena gatondo ne wato mireni geto baba No igual Ina mami Mami wa baba Wone to magandi Wene mondo wako veno Gena gatondo ne wato mireni geto baba Gena gatondo ne wato mireni geto baba Noto mi yone mondo ano make ane tae Ujika yono muone tolo embale moduri Noko ana moduri yoge kora goe namba Magwitaga mana muitora na tia kenyoruri Magwitaga mana muitora na tia Oka Mono ito Oka Jaki wa kita Atanya moraga mwere ugetekania megiaine Nagotire kerea mondo erirageria harĩ ũrĩa ũngĩ Ciĩranĩra nyingĩ mana maeni titiganaga Nagotire kerea mondo erirageria harĩ ũrĩa ũngĩ Ciĩranĩra nyingĩ mana maeni titiganaga Hihi nĩũkahota we kana no kwĩgũgũa Ũngariũranagie na maica matirĩ cico nyingĩ Baba kwĩĩtĩkĩra Akorwo ndũngĩcenjia ũtigĩre nene itũtana atanĩrio na tĩri Wanja Sali Mama Endinge na keme nawe orokarigwo wake Utanato matua ambaga kuruto kurutiako Tikanire hinya kore gũcũngagĩria na mĩario Kũrĩ hingaga kinyo kona tarĩ mathara onde Tikanire hinya kore gũcũngagĩria na mĩario Kũrĩ hingaga kinyo kona tarĩ mathara onde Hihi nĩũkahota we kana no kwĩgũgũma Ũng'aniũranagie na maica matirĩ cico nyingĩ Baba kwĩĩtĩkĩra Akorwo ndũngĩcenjia ũtigĩre nene itũtana atanĩrio na tĩri Jaki wa gita wĩtũrĩre baba Ene na wanyua iki mwono mamugaga nĩkũthia Ũkarora icoka mũndũ nũmetimo kanaya Chura yuwa kanua kanoriku we mĩhuko yake Ĩrĩa kĩrĩ ngoro nĩkĩo gĩgagũtua mũthamaki Chura yuwa kanua kanoriku we mĩhuko yake Ĩrĩa kĩrĩ ngoro nĩkĩo gĩgagũtua mũthamaki Hihi nĩũkahota we kana no kwĩgũgũma Ũngariũranagie na maica matirĩ cico nyingĩ Baba kwĩĩtĩkĩra Akorwo ndũngĩcenjia ũtigĩre nene itũtana atanĩrio na tĩri Mama
jethaga rũciũ rwakwa ngarũa arĩ ciugo ikũmi kenda nĩ ciakwa hangĩra mwĩrĩ wĩna waku nĩ ũmwe ũkunyaga ũgatigĩra riũa arĩ ciugo ikũmi kenda nĩ ciakwa hangĩra mwĩrĩ wĩna waku nĩ ũmwe ũkunyaga ũgatigĩra riũa inyũ kahotawe ana nũkwĩgũgũma ũngariũranagie na maica matirĩ season ingĩ kaba kwĩtĩkĩra wakorwo ndũngĩcenjia ũtigĩre nene itũtanahatanĩrio na tĩri ewenda naguo ngũkwĩra nĩ ũrirũ nĩumagia mũndũ igũgwa nacio ng'ong'ona ng'ong'ona tuĩkanio no nginya kwa mwenowe gĩkũyũ na ndogo nĩ makinya ũrata nĩ kũramata mũndũ wendete arĩa angĩ narĩ ũndũ kana kĩndũ tangĩmũhe ndonaga thimũ-inĩ ngona mbica kambici marĩa twĩkaga atũmaica tũthaka cipo andũ magatũandimaya igĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkautia arĩa wautagia ngoro yakwa ĩkahorera nĩwaigua Lucy ũkahundie mama na meciria matheru magai tanaga thimũ-inĩ ngona mbica ng'amici marĩa twekaga atũmaica tũthaka cipo andũ magatũandimaya ingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkautia arĩa wautagia ngoro yakwa ĩkahorera somora mama Kendigotare kwa heri no kĩriganĩrwo nĩ niĩ andũ aya theru na mĩbuto atumia mũrĩ roho njuu mĩciĩ nĩ gũkira ndĩrĩria ona kũmanĩrĩria ndonaga thimũ-inĩ ngona mbica ng'amici marĩa twekaga atũmaica tũthaka cipo andũ magatũandimaya ingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkautia arĩa wautagia ngoro yakwa ĩkahorera gũkũririkana mwendwa waima mũrango-inĩ ngarĩra na ngacũthĩrĩria ngona nĩ gũtukire ũi kwanyu nĩ kũraya mwendwa gũgĩkatia koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa igwe koma thayũ ndacoka na nyũmba mwendwa njoya mbica yaku ĩikare akuĩ na niĩ ndarangĩaria nayo ndĩroria gwakĩarĩ mwendwa ũtukũ nĩ mũru ngoma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa ngoma thayũ mwendwa wakwa
tikwenda gwakwa yo mwendo wakwa tikwenda gwakwa mwendo ae anyona nyitete rothia mwendo ae anyona nyitete rothia mwendo ae esira yoria tugaturania mwendo ae esira yoria tugaturania Duchess lo gani za ka gane no okay no aje Tiga kugo todo tukora nawe na mande ginya thaci tena ni kwitagia nyimbo na sinda ni nawe gothie no
kwaria horo wa mari si uria Shinary agituthakira nyimbo njega na nyimbo turaigua turakenera ndona ndi hayo muodathio kama nawe mukenu na ndi mukenu pio kwaje nyinde iko kwaje handu ariga agana hari awikiriria akurikiriria we yes tathoma haha 235 shares 235 good shares and 235 mugashia negatho cia mwanya we are humbled nikuonania nituramucanjamura nikuonania Shinary and the band ni maramukenera kimikio gikeno gitu weekend tugire in style freestyle Friday ha tugire ni gwiturira wikenera yes ukadirikania taku it is Friday ni ile siku by the way kenda ginya thaa 11 nigetha uthie keno cia kuri ai tunaanza hapa kwa hapa na maundu matigo ikoro makiagira makiria mundu ehotanira mbeca na twina mbia ile twina mbia andu eri 50-50 yes 100,000 mundu arikati au thikori pana pesa badala ya pembin yes okira pembin number ni 50 70 90 ithano kifugo muwaje kifugo kienda kifugo account name kana account number gekira Gikuyu TV amount gekira 90 bob kana mira bob only wekira pin yaku ya mpesa ukageria maita maingi mario kihota kogo wena ngiri wena maita 11 nemwe yes kuo ngiri megayani ugatuma ugekira maita maria maingi na ngiri yo no ikuhe ngiri 50 tutanihira haha tani ere o mundu ni ekuinukia 50,000 Kenyan shillings no ndirakiona to screenshot na ngagikimenya ni murarora aini aitu na ritho riega na agikorwo ni kwenda gwikora gitamburo no wega ugakinjikiria ritwa riaku na nigetha ngagikorwo ngigutambura wagikorwo ugikiria Shinary na the band ndo nigetha makihote gwikorwo na mayo makiria magwithia na mbere gwikorwo magituinira muna wa Gikuyu television ndona engineer Josephat Gachara thank you muno makiria ugagifuatwo ni mundu ugwitwo Grace wa Naivasha thank you Judy Mary mundu gwitwo Sakim pianist wageithia jeshi no muno makiria na mundu gwitwo Mr. Hope Isaac Reborn Lemeyan Nicodemus Bogwa ni thank you mundu gwitwo Jane Kugi Charles Karis na mundu gwitwo Kamawa DK wa Kiambaga asante sana Joyce Wagu Ipazenga mtakatifu Charles Karisi thank you muno makiria na Cyrus Gichman thank you muno makiria Justin na kuona na Nazrin Kenuthia thank you Esther Daddy the Rasta girl na kuona pia uko ndani Ole Francis Muagi thank you muno makiria na Vivian Muhika asante sana Masi Kare na mundu wetu Joyce Wangoi Kenny Mara Moas asante sana na mundu wetu Daktari Jerry wa Karani thank you Martin Nuzu thank you so much Wainaina Day Wainu Regina wa Mukoroho na mundu wetu Bazenga thank you Cecil Shiko wa Kiambu asante sana Daniel Joe thank you mundu wetu Kamawa Kiambaga asante sana mwena wa WhatsApp no dai korogi unado iria tatu na ndenda DJ Sizzla ube koroki ruga mwena wako nigetha gitambure andu aria magitikite register ira tugithondekeirwo ni Grace wa Naivasha thank you muno makiria Jerry wa Karani urakiuga uturo muritu rwa karaoke wa Kiarutara no rugukenia muno makiria MC Clash unasema Shinary ni fire mwambie atume till yake niyo wi hau geshisho ine by the way please tumeti na bekire geshisho ine Clash situpane nigio na Delmonte Thick kamera kibano twamukira wega Grace wa Naivasha juri atiri Shinary ni akenagia ena thauti njega no ni ari mundu dakena taru Daktari Jerry wa Kasani na kibandre geitheria Shinary ithe watu ona twakwa mwera ndi mwelete muno geitheria Daktari Jerry wa Kasarani geitheria ithe wa Shinary geitheria Shinary ni ithe watu ona twakwa Shinary kia roko
Ejeri tuwaka sarani daktari. Akitoa mbele tigana de. Baba ngiyane. Gora mdo pesa bali ya saka ndani. Jeff Muna I promise watching from Soweto promise communication. Becky Muna ne hel nyakena njuguna Jeff wa Macha Mdibro ni Newton Geshawara ni Alex Maju Sawicliffe Robert Mwanzi akiga village market happy members day Rosemary Karey jisiza na Mugithi guest ni pamoja na Mwai Kitoko Sydney Nifa kama kawaida hatuwezi kosa shughuli ya kweli safi sana tukiwa eneo la watu wazito la village market bana mdogo wetu Chris babake Chris Becky Munene mato wake kuyu gatune bena wa Jaro Shadi Manet my manager later zero ngoga watching from Githurai 45 Msonga the chairman mato wake kuyu gatune Skimo Simba Mwaswa Mugi Jesi Chege Philip kama azima Charles Kalis Munene Morasta Malia Terenja Magikerawi Githuwa kwa inawa Kiema Sharia Lozimuri Wagui Jimmy Rose Njeri na mdogo wetu Muidori wa Murana. Sawa sawa. Ani hapo kwa bila Muidori pekee. Maanisha yale Muidori pekee. Muidori ni mwiko. Kama hii mwiko. Aya. Neke Muidori ni mwiko. Muidori ni mwiko. No, Muidori ni mwiko. Mwiko ni Muidori. Muidori ni wa kimo. Noti mwiko. Ora gua oboje ye mwiko no au kimaki gima gimo Muidori ni ndo haya kwa Muidori usona mesoso ya mwiko ohana sana kene tona Muidori ne ohana le waise kwa Muidori enao mwiko kwa wasona ngo akia yes Ora ni dele Nima ya tugacokanĩrĩria ndudu tukamenya ukiaria mabani na Muidori Muidori niki rĩu tũgĩũka nĩ homework tũgĩũka mandĩrĩ tũke mũndũ wothe athia thuthurie tũke na anja ya Muidori yes mũthenya wa mandi ndega Muidori ni mwiko sawa sawa ona akaiga mũndũ wetwo Jack akaiga ni no akuma mukimo akema Shinary akaiga nita mulete no sina kumwona kana shigosho da Shinary takurera na akaiga mũndũ mwiko wana mshiwaiza aha Keta tome register nigetha tugithie na mbere wega twathondekirwo ni Grace wa Naivasha. Haya tukaigurĩrwo Chiko Kenya, Esther the Rasta Girl, Cecil Shiko, Munene Murasta, Macadam Nyaga, mundu gwitwo Brown Newton, MG Mkenya, mundu gwitwo Helen Kiana Njiguna, Lilian Mbacha, Joseph Kirito, Abinjeri wa South B, Jen Wajiko wa Sun City, Maria Teranja, Dorcas Mwaniki, Bazenga Mtakatifu, Monique Waithera, Wamboi Su, George Suzy Boy, Thoitawa wa Goikuma Naivasha, Grace Churu, Shiroga Saika, Jonji wa Fagaria, Tess Kenya Njui, yule mpole wa Ige Kero, Wanjiko Charles, wa Mirurimla Chake, kada ya Duvi, mamake Alvo, aka Grace wa Naivasha. Magakiuga, blessed weekend from Sweet Bestos, salimia waimbi sana na wojurie kadeo ya gitakana no afundithie kumihura Jack kana na ufundithanie kuhura gita na moiretu asa kwa nini wasa ai wana kiria terms and conditions no kinyaka mwele anake matinita anakene ni chokiogo ayo ndio umuthikari Mothe ni Friday. No, ndio mothe ni watu karibu. ko twapiririo guo ri Ati urenda wewe da ile tutomea wa internet. Shinary ona kinya mwanake na maxi nyingi thukuru ile tu akorwo ni amukuhiriire mwire tu athia thukuru njega Oh, na ndio ngoja tele. Ni uri hagire tu kana ni mari mahoro na kwali tu
okira ndinambia kio Hindi atwale gutumite gwitira kaundu kageni Ngeithia mambina baba memona mwiri sister kwa Rosemary Jogona mwana hapo Tepo na Sam na Eriko na Jesse yothe ya nduthi hapo Tepo na mtumia kwa laka zaidi chiki mmoja zaidi chiki yako linani akapotikana neti aya Kwenda neti ndo ndio. Mo kwenda neti. Oh goodness. Bashir tono hapo na kiruno kira na ndia kwa wapero na wagari na jiro pole niko chigoshika muthia nindake na muno nigo kutoeruka muguko gwa gikuo thank you ngai aturie gikuo ethereme amen tanathie Shinary peke twambe tuthie adeno ina shatata ya sister basi ogeje mamwanyu wako jendo dukari ano ni ogeje mamwanyu be already yo the nda mugeithia ni na ni nditagwo nimete itura ria Zimamani niro geithirie andu a Zimamani how is canopy au safi buchari safi bado kugeithia meini na asiole bado Gracia na imasha korea ne bado sawa Shinary nitukenagio niwe muno makiria asante na ngai wa moyo atuya kurathimite amen na bandi yaku muthie makinya o ngai amwete mwikore haria mwiriragiria nijuwe na kaundu ngitwira hena namba yaku haria gicicio-ini waririe eroreri wega na nyingi utwire kuria tungikuona kuri social media mundu ngigubatara na bandi yaku muthie mukaine o handu hothe na hihi ngeithio nitumito abe ndimucokerie ngatho management ya TV nigutoeruka na kakena muno ni guka guku na kuhe platform yo ya every Friday ngai amurathimage ndimugeithio ringi njitagwo Shinary na ndatumira message hande kwiro na cionka kamuturi kanjira mena kairitu ke hau ekanyona ngara oiwaje etagwo Victoria ĩthikio harĩa ngarĩ tũcio mararia nĩ iraruta wĩra-inĩ wa mwathani Victoria geithĩkwo harĩa ũrĩ na makraci mothe magĩrĩge ndĩna makraci maingĩ thutha na rero thake wendo nĩ ũritũ nĩngũthaka ngai amũrathime twauma haha tũrathiĩ harĩa Divas Lodge mũndũ wĩtagwo Sirwa Kambera na Sam na tũrathiĩ na wa mathĩna original na kenja kiwagite uma haha tondũ ngarĩte na kuga kũrĩa arathiĩ SNL harĩa Divas harĩa Old Dubai andũ magabindithindĩra arĩa mataũkinya Divas mathiĩ Old Dubai na yothe no bindithinda mũndũ ũkũina ngai amũrathime na arĩa othe manjĩra ndĩmũgeithie mũgeithĩke mũno na ndĩmwendete na nĩ ũndũ wa kũnyiitĩrĩra ngai amũrathimage mũno na mũgatuĩkaga agwĩkora ndakena mũno nĩ ũrĩa mũnyitĩrĩire thutha ũyũ na nginya ũkinyĩtie ikinya rĩega ngai amũrathimage mũno nawe karĩ ũrathimagwo mũno nĩ ngai na gwĩkaga maũndũ mega na ndũkanage ũmũthĩ weekend yakĩagĩra ona ici irathimo ciambirie gũka nĩũraciona bagĩkĩria mwathani twa mbere haiya hena andũ mena mbia atĩrĩrĩ atĩa ũcio nũ aretwo Millicent Kamwende Kamwende umependwa na pesa mwana wao aya yes nambari kaja na 0708 ikaingia na 899 alright Millicent Kamwende congratulations niwe wakorwo muhotani witũ wa mbere muthenya wa umuthi katacia Nova Promotion in conjunction with the Gikuyu TV na ni ndacuthiriria ri ĩrĩkĩ umuthi haya aicha Tabitha Tabitha Njeri namba yaku yambĩrĩirie na 0727 ikarigia na 043 Tabitha
Njeri. Congratulations. Namba yaku yambĩrĩrie na 0727 ĩkarĩgia na 043. Nĩwe mũhotani witũ wa kerĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ciringi 50,000 cia thimũ-inĩ yaku. Arĩa makĩhotana tũmere congratulations. Congregation ni wingi. Omode kari. Othe ndakena muno. Na ni tugacokeria Ngai ngatho wa mbere ni tondu ni kwagirira umuthe na mathaa twatwara wega maundu mathi wega rwimbo rwagirira maundu magirira na koguo gwakiagira uguo ri cino ni tugutigira ni ngira YouTube na nigetha mundu akienda gukorwo akibirorera ringi na ringi agikorwo akiingira hau uguo na agagikorwo akimiamukira nyingi Facebook utire hindi tuheragia shows icio ikuyu television igwikorwo kimiamukira wega mwirore bitu we silent viewer thank you so much we watwariria watumandumiriri wa share God bless you, God bless our country Kenya producers aitu mothe tumana nakadete wocho ndio nginya ndimutambure ni jogu na kairite yes Nama jogu ni hana. Alright. Nama hapo tuleke no kwera mukorino umwe. Kwera mukorino umwe. Na ni producer witoke. Ngeyo wako ya kura. Na ukino akanikio muthi kwagirira. Masemaina. Masemaina. Kwa masemaina mena ndano heka undu. Na nego hata makere na Shinary. Tia Shinary. Anyway, mugenda weekend jega, weekend ya gwitikirika, weekend dathime, weekend ya kwendana, weekend ya kwamukira ona gutugana. Niye mujetaga MC Rosemary Karey, Duchess, the queen of karaoke, the queen of the mic. Ndimwiraga ndimwendete na Ngai wa moyo amwete makiria. Until the day of Monday, thakinagitha thaa 11. Yes, and what kita Duchess is like another scratch the platform share the need inside. And they ma drag man or time the fall launch kutu na comrades night, campus night. Ginya che. Neto jege dina sara ginya dina sara. Kugo gikoro we mona free leader, to free leader, mona okay. Okay, na kiraki. Ya honoku. Wa mwana watu na pombe tusamani manyasa mna fall launch kia kutumuremo kuwa hili Maidori majawu Wow. Yes still man ni wasimani na man no shinidi wewe rushada inyare kinyala mwajate na serenka edition boy yes boy the galdem brother finest very true do henye boy jile trap oga oga ndo lake na wewe ndo yes twende Daigua kamoruke Undu wa kuranda gitukaga wa ndugu Nikiugo ndirakuyira na ndungimenya Anie Na kweli wendo ni umaga koraihu Na mwana wakwa ni wagathoni nyita wega
na ta mũciari ndirĩ ndigĩkira. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.